Atumia na ciana migongo, athuri na mithigi moko-ini mao, marirũriĩ-inĩ methaĩte ngũĩ iria imakorete mĩciĩ-inĩ yao. Aikari aya a Kabarak Farm mwena wa Ngaring'iro Laikipia ya rugongo maugĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ thutha wa kuhahurwo kweherio kũrĩa metĩte mũciĩ kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 20 gũkĩrĩkana marĩ mugunda-ini wa andu kiumbe. Hatukufahamia shamba la mtu yoyote. Sisi tuko mahali sisi tuko nao jamii ni mahali ambao tunakubaliwa tuwe, hatujasumbua mtu yoyote. Mathiĩte na mbere kuga atĩ mĩciĩ-inĩ ĩmwe mahiu marĩa maroraga igũrũ nĩguo kũhingia mabataro mao mũthenya nĩ moragĩtwo na ciikaro ciao igatharurio. Boma yangu nimechomwa. Watoto wangu hawana mahali pa kulala, blanketi, kila kitu yote imeenda. Sasa ndugu zanguni ama Wakenya wenzangu, hiyo sio haki. Mifugo imeuliwa, manyumba imechomwa, kila kitu ng'ombe imeuliwa, hata wakikuta kundi la ng'ombe hata ngapa ni ngapi wanapiga risasi. Rĩu kĩmako kĩao nĩ atĩ ciana ciao ciaga kwaga kũhingũra cukuru kũrũmĩrĩra thigithigi ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ maharaganĩirie mĩtũrĩre yao. Ona gũkĩrĩ ũguo kũratuĩka maya mothe marahanĩka ona thengia yao gũkorwo na marũa ma igoti ma kũgiria meherio mũgũnda-inĩ ũcio na hinya. The County Commissioner Office, the KWS, and also the police institution have been appropriately served with these orders so as to ensure that compliance of this order is enforced here. KWS hiyo haifai na kamwe hatutatoka huku mahali tuko mpaka tupatue sheria na koti. Rĩu makaiire thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Cira wĩgiĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa urerikana nĩ wa ĩka 17,000 ũgathikĩrĩrio tarĩki 2 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.